Nikerega kiumia tugacemania thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV hwaini uyu wa umuthi itikira kunyitanira na ithio tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko witu hwaini uyu. Aikari ya Githagara Mohoro-ini gutara hathara ni ituika riria ricungiriirio ni miberethi minene ya mai guturika. Muingi wa Kiamba na Muguga riu niguo wetereirwo gukagayukania ngano na thawani ithurano-ini nini iria igatabanio muthenya wa kana. Arutwo 99 na arutania na thukuru-ini wa Muruku kaunti ya Laikipia kuonekana na COVID-19. We must put in place measures to correct that anomaly and ensure Kenyans who cross our borders to in search for greener pastures come back home safely. Na Minister wa uruti wa wira Samuel Chelugui kuhinyiririo ataririo ria thirikari ireka guteithiriria Kenya aria mari wira mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Itikira kunyitanira na ithue tugutamburukirie mutamburuko wa Mohoro ni twagiuka na kiondo kibeba-ine tukuihurire gikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya cikwetagwo Wagaki wa Muthoni na ni mwihoko witu wi gutindia thayo na wi Mohoro haria hothe ukiri. Tukiambiriria aikari itura ria Githagara Mohoro-ini kaunti-ini ya Nyeri maraikara na guoya wa ituika kumana na guturika kwa miberethi ya mai iria igerete migunda-ini yao. Mwandiki witu wa Mohoro mwena ucio wa Hua Ngugi niwe utuhaririirie riboti ino na njira ndaya. Ino niyo hathara iria aikari ya matungitwo niyo thutha wa miberethi ino ya mai kuhura na gucungiriria ituika miti na indo cia mugunda igithererio. Mwene mugunda uyu akauga tirita ria mbere matuika ta maya kumahuvaniria thina uria watumire mathamie nginya nyumba ciao. Tondu thina wa itangi riu ti kuga ati ni guku miena ni na guku thina ni kuo thina ucio umagira ari na hinya gukira ucio ungi na ni tuge ta riu akorwo ni miti ria ta riu yari handu hau mbere miti iyo yothe ni yakuirwo na imwe yabuthire thi tondu yakunikirwo ni tiri undu nginya ona itangihotire kuruteka na riu noguo kuracokire kurahiana rita ringi tondu nitwacokire tukiwahanda miti ingi. Aikari ya makauga maraikara menyitete mara na ngudi kuna no hindi yo yothe magithinikanio ni mai. Ni ndakorirwo hau ri ona ndingionekire kuria ndari ni gwetwo ndingierirwo to muti wari haria wetagwo muhatiri wari munene na wakirio hau nyumba-ini iyo. Makauga hindi iria meriga kuona thina ta uyu matiarihirwo hathara na ni manogete gweterera makienda riu marihu. Yari thina matakite itangi riu na kuma riu hindi yo kwagia na thina ucio ni tuge ni mokire na makibario na makiuga mbeca iria magire ni kuriha hathara iyo no kuma hindi yo ni tuge ni tuthiangite ma ofisi mao tukathie tukerwo no gutiri undu kinyanagira. Ni morite thirikari ya county guthamia matangi na miberethi iyo gutigirira matiri ugwati-ini o wothe. Ni roti ya keri na riu ni hindi mugunda no githukite muno makiria tondu tiri uri kuo gutie kindu kingimera kuo na gutie kindu kingikura kuo tondu ni tiri wa kureho na titiri munoru so no twende ta andu aitura riri twehererio itangi riria ni andu a Tana Water. Akiaria na ithue na njira ya thimu minister wa mai na maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nyeri Fredrick Kinyua augite ni marageria gwetha kihonia na akauga thina uyu ni utumite matura maingi gicigo-ini iki kia bunge kia Mohoro-ini kwaga mai. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Githagara gicigo-ini kia bunge kia Mohoro-ini kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi.
Muingi gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba na wadi ya Muguga gicigo-ini gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu riu nio mari na itua ria muico hari nia mekumatongoria ihinda-ini ria mwaka umwe ukite ithurano-ini nini iria igatabanio muthenya wa kana kiumia giki thutha wa kambeini gutirihwo muthenya wa ira. Mwandiki witu Mohoro Wagunya niwe wina riboti ino makiria. Thutha wa gutirihwo gwa kambeni cia ithurano nini cia Kiamba na wadi ya Muguga kaunti-ini ya Kiambu muthenya wa ira, muingi wa icigo ici riu nio mari na itua ria muico hari nia mekumatongoria ihinda-ini riria ritigarite mbere ya githurano kinene mwaka ukite. Hari ndurumeni ya maundu uria maikarite icigo ici cieri ung'ethaniri munene ni gatagati ga kiama kia Jubilee na UDA, ona gutuika kuri na huraniri angi ciama ingi cia kiuteti na angi merugamitie ta andu kiumbe. Gicigo-ini gia Kiamba ni githurano kiri na utiganu munene gukiringithanio na iria ingi cianatabanio kumana na kambeini nditu iria itabanitio mwena uyu ni kiama kia Jubilee na UDA. Mimi ni mama na nina haja na watoto. Mimi nimekuja kuwambembeleza niwaelezea kwamba ikifika siku ya Alhamisi tukumbuke Kareri. Kesho kutwa tunaenda kuzaa mtoto wetu, na unajua labor pains imeanza. Tumeanza kuumwa na mgongo. Hebu shika mgongo hivi, hebu piga mayowe. Uhuraniri wa giturwa giki ni gatagati ka andu atandatu no ngumuthurano nene ni gatagati ga kiama kia Jubilee kiria kirugamitie Kareri Njama na kiama kia UDA kiria kirugamitie Njugu na Wanjiku ingi makiuga ino ni ratiri ya guthima kuria gitaru kia Mount Kenya gikarora kiuteti mwaka ukite, makiria thutha wa njetukano nene gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto kiama-ini kia Jubilee. Ni ndamuhoya ndenyihitie muno mugoka kunjikeria kura cianyu niguo andu aitu niguo muhe kanya ga kumurutira wira. No na ni ndirehoya andu aitu kituo gikihingura guo andu makoro mebangite raini, andu aria marathura John Njugu na Wanjiku mukoro mubangite raini, aria marathura Thumbi kura Muguga mukoro mubangite raini. Thinacarati ni gukira ngware, ni gukira tene tene na tuthie tuhure kura tene. Ahuraniri ya atandatu othe marorete iguru aikia kura 96,000 kuringana na register ya kamiti ya IEBC na aria magayanitio hari wodi ithano iria ni Karuri, Cianda, Ndenderu, Mucatha na Kihara. Andu ni meyumirie makimenyaga ithuĩ twina wheelbarrow ino itu niwe gutukua. Wana twathie Kiamba ingirie John Njugu na Wanjiku kaingire bunge, tucoke tuthie Muguga Thumbi wi kuu nake aingire. Rekei tunyitirire andu aitu na tukorwo twina thayu, tuige thayu mbere, twendane na tumenye twarikia githurano tuguturania hamwe. Nakuo wadi-ini ya Muguga giturwa giki kiguciriirie ahuranĩri na aria ni githĩnji mung'ara wa kiama kia Jubilee, Kamau Thumbi wa kiama kia UDA, Moses Gicau wa Thandu ya Alliance na Peter Njoroge wa kiama gia PPK, othe makihuranĩra kura 18,000 iria ciendekithĩtio wadi-ini ino ya Muguga. Mwako wakwa ni ati tugie na githurano kiega na kina thayu, tondu uria kuri ni atiriri gutiri hindi tugutuika ati ni twathama thutha wa mweri 15 koguo tugukorwo turi aikaria Muguga. Ni wira atuma mundu akorwe busy muno, wira wina thimu nyingi uramukira, wina andu aingi uracerera, ni uraria na andu aingi, no ndu uria ugenetie muno ni ati thayu uria wigitwo guku Muguga ni uratuheaga hinya. Campaign cirari challenging ni gukorwo he andu aya mararehetwo ni party ciao nene muno, ithu tutiragitigagira turagithia kwaria na andu kuria muci nigetha tuigue maundu maria mangienda turute twi hamwe. Uge wa muico utigitwo moko-ini ma Wanjiku wa Muguga na Kiamba niguo guthutukania ngano na thawani hari ithurano ici cia muthenya wa kana. Irivotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Tugithi na mbere mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ugite hari bata wa gukuria matura maria mari icagi-ini niguo gutigirira aria marauma matauni-ini matinathie guthinikana hari kiria kionekete tari njira ya kwihurira ndebe na kwarira kioneki giake gia gukarikia kitaitano kana gukarika kitaitano-ini kia president mwaka ukite. Raila augite ona matauni-ini magikuraga ni wega utamburukia wega uyu ona icagi-ini ici. Nungari wa Kamau niwe na ripoti ino.
nĩoranĩtie mweneni wa gũkahũthĩra waki wa barabara na ũkũria wa mataũni na icagi ta kĩmwe gĩa kĩoneki gĩake angĩkorwo nĩ akarika gĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa president. Raila no ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Dubai gũkĩrĩkana arĩ kũu mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩgĩna gĩa gũkarũgamĩrĩra kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, nĩagathĩrĩirie wĩra ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta araruta wa waki wa mabarabara na ũkũria wa mataũni, no akauga harĩ bata ona matũra marĩa marĩ icagi-inĩ matikariganĩre. Kũringana na Raila kwahota gũkorwo arĩ ũgwati gwakĩrĩria ũthii wa na mbere mataũni-inĩ na kũriganĩrwo nĩ icagi, kuona andũ aingĩ nĩkuo makoretwo makĩũrĩra. Raila akoretwo akĩonania ũhotekeku wa gũgakorwo ndebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, ĩndĩ ndarĩ araumũkania wega. Mĩarĩre akoretwo akĩrekereria yokũria ĩkĩonania kĩoneki kĩrĩa akĩenderia mũingĩ angĩkorwo nĩ akarika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti, arutwo 99 na arutani ana nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thukuru-inĩ wa secondary wa Mohoro kaunti-inĩ ya Laikipia. Arutwo aya marĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo 268 arĩa marathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19 thutha wa mũrutani ũmwe kuonekana arĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania gũkũ bũrũri-inĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 13.1 harĩ igana, gũkũ andũ 761 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte ũmũthĩ rungu rwa mathaa 24. Wanjiru wa Boro na ũhoro ũyũ. Thukuru wa secondary wa Mohoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West kaunti-inĩ ya Laikipia, arutwo 99 na arutani ana nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Itua rĩa gũtabania mĩhang'o ya ũthimi kũrĩ arutwo aya na arutani rĩrakinyanĩirio thutha wa mũrutani ũmwe kuonekana na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19 arĩa arutwo 268 na arutani 17 marathimirwo. Arutwo arĩa arwaru nĩ anake 40 na airĩtu 59 na maigĩtwo kĩheri-inĩ thukuru-inĩ ũyũ, na warutani 3 maigĩtwo kĩheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Oljabet, ũmwe akĩigwo thibitarĩ-inĩ ya St Benedict. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania ũmũthĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 13.1 harĩ igana, arĩa andũ 761 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa arwaru 189 701, arwaru 71 makĩhona. Namba ya andũ arĩa othe mahonete arĩa andũ 180 628, andũ 11 magĩkua na gũkinyanĩria andũ 3732 arĩa othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 521 720 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 2 kĩa mũingĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanjiru wa Boro nĩ gũkorwo ũgĩtũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa Mohoro. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria mũgũnda mwena wa bypass hakuhĩ na Kamakis. Rĩu Greenland Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 40/90 itũra rĩa Gĩkumarĩ, iria ũrenderio na thogora mũgũithie wa kwambĩrĩria 190 na ingĩ cia 220. Nakuo mwena wa Kĩrĩma Mbogo, Greenland mena broti cia kuma 150 na ingĩ cia 200. Broti ici ciĩ kũndũ gũthiĩte na mbere, kwĩna maĩ, bara na thitima. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819.
kana macerera wabici-inĩ ciao Githurai 44 Millennium Building igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mimi naitwa Saitoti Ole Abarta, nimetoka Mohoro. Mohoro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi. Nimefurahi sana, nimeshindwa hii tatua tatu, ndio hii pikipiki yangu, imekuwa yangu kwa siku leo. Sasa inachasa tu kila siku tatua na shindwa. No menya thina ni umwe. Kandino no amenyerete baithikiri. Wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩyo no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. He, akanda gwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mũkũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kiroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwa kĩoro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Aiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo gĩcokanĩria hamwe na ithuĩ nĩ gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau gĩtarĩ wa Tumaini ũrauga kuma gũkũ Dafifi Central Naivasha tũramwamũkĩra loud and clear na ũngeithirie andũ othe a Tumaini. Thengiũ mũno. Charles Fudi wa Thitima rauga woi pole nĩ ũndũ wa mwarimũ na arutani acio marwarĩte COVID-19. Ngai agitĩre bũrũri hamwe mũno. Ũratũrĩra kuma mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Twagĩcokia ngatho. Jose Karanio Vakama nĩ ndĩrakuona. Thengiũ mũno makĩria. Ũratũrĩra kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Tũma ndũmĩrĩri ciaku nĩngũkorwo ngĩcithoma tũgĩthiaga na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Minister wa uruti wa wira Samuel Chelugui ni ugite kwina morito makung'ethanira na ikuo na minyamariko iria a Kenya maratungio riria mararuta wira mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, akihana mwihoko ati ministry yake ni gwikoria wothe ngihota niguo gutigirira aria othe mararuta wira mabũrũri-inĩ maya ni macoka guku bũrũri-inĩ mari agima. Thikũ igĩrĩ hetũku mĩrĩ ya Kenya 12 ni yamukirirwo kiharo-inĩ kia ndege kia Jomo Kenyatta kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ukirikana amwe ao makuire na njira iri na kiriga. Ekinyetie mbere ya kamiti ya bunge ya uruti wa wira, minister wa uruti wira Samuel Chelugui ne hinyiriirie kuga ministry yake ndigweterera kuona ringi Mukenya agicokio bũrũri-inĩ ari mukuo kana akigerera minyamariko ari bũrũri-inĩ uria thiete kurutira wira. Mungu ndiye ameumba sisi sote.
Chelugui nĩ ugĩte nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩa othe marathiĩ gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu mũno bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ macokereria bũrũri-inĩ marĩa agima kuona kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 a Kenya 93,000 macokete marĩa kuo. And we must put in place measures to correct that anomaly and ensure Kenyans who cross our borders to in search for greener pastures come back home safely, that the green pastures truly becomes an opportunity and not kind of they lead them to lose their lives or suffer. So we've strengthened a number of strategies. The Musanet is a new idea. It is a revolution in the labor market. This is a platform that enables employers and employees to engage. Oho nĩ ugĩte nĩ megũkanjĩra marũa kambuni iria ciethagira airĩtu aya mawĩra gũkĩrĩkana imwe ciacio nĩ ciunĩte mawatho na gũcũngĩrĩria Kenya kũnyamario kana kũragwo ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wambĩrĩirie kũmũrĩkwo nĩ bodi ya ministry no. The governments, our destination governments, are responding. The kafala system is now over. They have withdrawn the kafala system where Kenyans will be denied passports and travel documents. Now it is an illegal document, an illegal process in those countries. These are efforts that we are putting in place. Akiaga kuiganira na anja ya ciũria iria mekũrĩtie Chelugui, mũmbunge wa gũthukio Godfrey Otsoti nĩ ugĩte agenti mabatie kuoerwo ikinya ihiũ kuona hau kabere mũirĩtu ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Vihiga na ũrĩa wathiĩte kũruta wĩra wa nyũmba bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ ahũrire thimũ kuri agenti arĩa mamũtwarĩte bũrũri-inĩ ũcio akĩũria acokio gũkũ bũrũri-inĩ no ĩndĩ etheirwo wĩra kũndũ kũngĩ kũrĩa mũmwandĩki amuohithirie njera na gũcoka gũkorwo akuĩrĩire kuo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Unfortunately, she was arrested and taken in. When she was arrested, she talked to her lawyer and her lawyer demanded that she should be released from prison. It took all that time. On the day she was supposed to be released, she was found dead on her prison bed with the feet, hands, and the back stained with blood. Agĩtetera Chelugui nĩ ugĩte ndeto ĩno nĩ iramũrĩkwo na kinyi gũkũ akĩendekithia kuongererwo kwa namba ya aruti a wĩra arĩa megũkorwo magĩkuruhanio na kũmenya Kenya arĩa marathiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kuona kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na mũruti ũmwe tu wa wĩra ũrĩa ũrarũmbũyania na raia a Kenya arĩa mararuta wĩra bũrũri-inĩ ũcio. Mungu ndiye ameumba sisi sote. Thikũ igĩrĩ hĩtũku mĩrĩ ya airĩtu 12 nĩ yakinyirio gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na arĩa mathiĩte gwetha mawĩra kuo gũkĩrĩkana amwe ao matũngĩtio bara ya gĩthigithanio kũnyitwo kĩa hinya ũndũ ũmwe na kũragwo gũkũ riboti kuma bũrũri-inĩ ũcio ikiuga makuĩte na njĩra ya kwĩruta muoyo kana ya kĩriga. Girls are being killed, molested, intimidated in Saudi Arabia. I think Parliament and chair your committee, this is a very serious matter. Kũhana ũguo Chelugui nĩ ugĩte nĩ megwĩka ũthuthuria wao baranginyo na gũcoka kũheana riboti yao thutha wa mweri ũmwe. Nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩmenyerera hĩndĩ ciothe na riboti ĩyo gakĩhingũra maitho ma aingĩ kuona muoyo waku ũrĩ bata gũkĩra gũgĩthiĩ gũtengerera mbeca icio iragĩthiĩ gwethwo bamĩrĩ yaku ĩgatinda na maithori. Aya nĩ ndeto iragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo nĩ ministry ya ũruti wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, airĩtu 328 nĩ mohire nda ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya ũthondeki wa mawatho wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri, makĩria ya airĩtu 100,000 nao nĩ maingĩrire thĩinĩ wa ihiko ihinda-inĩ o ta rĩrĩ. Kaunti ya Githumo, Nairobi na Kilifi nĩcio itongoretie na namba nene ya airĩtu arĩa mohete nda ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma kĩng'ũki gĩa corona kĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ.
Riboti ĩrĩerekereirio nĩ Commission ya ũthondeki wa mawatho wabici-inĩ ya President ĩhithũrĩtie atĩ airĩtu 328 nĩo mohete nda. Oho airĩtu 250 matiacokire thukuru thutha wa mathomo gũcokereria hamwe na imwana 125. Riboti ĩno oho ĩkĩhithũria atĩ gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 2% na 4% kĩa airĩtu a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 19 nĩ mahikire ihinda-inĩ rĩrĩ na mberĩa ikinyĩire airĩtu 100,000. Gĩcunjĩ kĩa 32% mahikire thutha wa kĩng'ũki gĩa corona, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 44% mahikire thutha wa kuoha nda, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 24% nĩo matindĩkĩrĩirio kũhika ona matekwenda. Mangĩ marĩa mahithũrĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ arutwo arĩa makoretwo makĩgerera mbara cia kĩmwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 52% arĩ imwana na gĩcunjĩ kĩa 39% arĩ airĩtu. Gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa arutwo nĩ mahũrire riboti cia kwaga irio, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa airĩtu magire tauro cia ũtheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawaduro. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Unaitwa aje ndugu yangu? Naitwa Kiptiriki na mpira leo imenichogesha, lakini at least nafurahia sana. Nenda kupanda ndege direct Tokyo. Ulikuwa unakimbia nini wewe? Nilikuwa nakimbia 100 meters hurdles na nimekuja namba 2. Umekuja namba 2? Namba 204. Direct Tokyo. Yote imagine kama si Loto Foundation mimi ningekuwa tu mtu bure hapsa, lakini kwa sababu ya Loto Foundation asante sana mtoto. Alright. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tucerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*502#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502#. Rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩrũmbi. Cianda-inĩ cia makutano ndagĩka 40 tu kuma Nairobi CBD kwĩna mũgũnda mwega mũno ũtangĩtigithia ũrĩa ũretwo Dhahabu Meadows Phase 3 Makutano.
Mũgũnda ũyũ wĩ mita 200 kuma Wakalia Shopping Center na wĩ kũndũ kwega mũno kwĩna tĩri mũtune ũngĩrĩma kana wake. Mburoti nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio na thogora wa 425 tu. Uko deposit 1,100, balance ũrĩ na mĩeri 6 interest free. Dhahabu Meadows Phase 3 kwĩna maĩ, thitima na bara nĩ njega. Open Day nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 17. Andũ arĩirwo makoywo Dhahabu Greek Towers na Thika nĩ Elika Plaza kũng'ethana na Safaricom Shop. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Nĩ wĩriragĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na rejea mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ ĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Tugacokereria oro wega thutha wa gũgĩikĩria tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũtwarithia wa ndege nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũtitũ-inĩ wa Eburu Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Hĩndĩ ya mũtino ũcio andũ erĩ mahonokire ciarera na gũkinyio thibitarĩ-inĩ na nguraro njũru imwe cigĩcũngĩrĩrio nĩ mwaki. Kũringana na abitha mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo, mũtino ũyũ wahota gũkorwo cũngĩrĩirio nĩ gũtuthũka kwa rĩera kana gũthũka kwa rĩera. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna ndeto ĩno. Kuhuhira dawa cia kuhitana na ngigĩ nĩ ĩgũire na gũtuthũka mwaki mũtitũ-inĩ wa Eburu Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũrĩa ũtigire mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ erĩ kũgurara. Imepita tu sahi. Sasa na ilikuwa inanguruma mwingine mbaya. Ilipita, unajua ilikuwa na limo chini. Ikapita hivi chini kabisa. Mpaka nikashindwa kama kwa hii miti. Hata mimi nikastuka bwana. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Beatrice Keragori, ndege ĩno ĩkũmbũkĩte kuma kĩwanja kĩa ndege kĩa Wilson. The plane was coming from Wilson Airport. It belongs to the desert Locust Desert Organization. It was coming from Wilson Airport heading to Rodwa, and then from Rodwa it was heading to Ethiopia. Keragori oigĩte thutha wa kũnyita riboti ya mũtino ũyũ, borithi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũteithio wa hina mũingĩ nĩ makinyire harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire na kũhonokia andũ erĩ. Tumeweza kuokoa watu wawili, the pilot and one passenger, wenye tumeleta hapa hospitali ya Naivasha na hawako hali mbaya. At least wanahudumiwa na they are out of danger. Aikari a mwena ũyũ moigĩte nĩ maraiguire inegene rĩnene rĩrĩa rĩrarutagwo nĩ ndege ĩno mũthemba wa DHC-2 ĩrĩa nĩ ya kũhũrana na ngigĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Imepita tu sahi. Sasa na ilikuwa inanguruma mwingine mbaya. Ilipita, unajua ilikuwa na limo chini. Ikapita hivi chini kabisa. Gĩtũmi kĩa mũtino ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, no Keragori oigĩte marekũĩra gũthũka kwa rĩera. Kulingana na assessment yetu, hata kama we are not experts, they are telling us that there was a lot of fog. So they tried to do a turn and they were not able to. Rĩu arĩa mahonokire gĩkuũ mũtino-inĩ ũyũ mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Yes, they are able to talk. I have talked to them. They are here in the hospital. They are able to talk. They are communicating very well. Yes, and I want to report that we already have the black box. It is with the officers on the way coming. Mũtino ũyũ wa ndege ũkĩte ciumia nini hĩtũku thutha wa ũngĩ kũhanĩka kaunti-inĩ ya Kajiado na gũtiga mbirarũ 10 cikuĩte na ingĩ 13 kũgurara ũru. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgakĩendithĩria arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũhonio wa narua na mũtwarithia ũcio wa ndege ũkĩhurũkire mũthenya wa ũmũthĩ
arokihuruka uhoro. Mwena wa mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩ mwena ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũkĩgũmĩrwo nĩ riũa inene na ũnyihu wa mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria irio nyingĩ kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. Na nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana, thirikari nene nĩ yambĩrĩirie tabarĩra cia kwenja ndemu nini cia maĩ ma ũrĩmi mwena ũyũ, amu arĩmi aingĩ makĩria a mĩraa mahũthagĩra rori gũtaha maĩ ma gwĩtirĩria mĩraa kana gwĩitĩrĩria mĩraa yao maĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo. Dennis Fundi na riboti ĩno. Ita njĩra ĩmwe ya gũcaria kĩvonia kĩa gũtũra kwĩ thĩna wa ng'aragu gĩcigo kĩa mbere kaunti ya Embu, thirikari nene yambĩtie tabarĩra ya kwenja thiranga cia manji iria iratanya gũtethereria ekari na manje ma kũrĩma nĩguo kũmavotithia gũkũria irio cia kwĩgana. Maita mengi mwena wa mbere ndũgicaga mbura ya kwĩgana, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra irio kũthũkangira mĩgũndarĩ na kũmavirĩra kwandĩkithia thara nene. Vata wa gũkorwo na manji ma kũrĩma nĩ ũronekana kũvĩtũkĩra arĩmi aya arĩa macukumĩtwo gũkombora rori ya manji nĩguo mavote gwĩtĩrĩria mĩraa yao manji ĩtigatuĩke ya kũũma. Wa mweri wa ta ũrĩa maratarĩria nĩ matũmagĩra ngiri 80 cia gũtavithia manji ma kũrĩma. Ngari mũgũnda to wako wothe gwĩkĩra ngari maĩ nĩ ngari 21. Ũngĩtara na ngiri 7 nũkona mathabi mecigana maumĩte karita na maumĩte Embu nĩ ngiri 5. Mĩrĩ njerũ nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa mambĩtie kũgunĩka na thingira ino. Umuthi kũvĩtũkĩra manji mama nĩ ũravota kũrĩma mboga na matunda ta mavavai, irio iria vamwe na arĩmi aingĩ kuma mwena ũyũ matangiavotire kũrĩma na vau gavere. Tũrakena mũno nĩ kũreterwo ndamu gũkũ gwetũ tondũ nũrona nginya mĩgũndarĩ yetũ tĩkwa ĩmĩego tũngithwa na maĩ wana tikwate andũ mengi ate avari kwate marimaga mireri wira mwingi muno ya maintain na takora kuri uri mwingi mwega yegwa na wa mbembe cia mukovoro tari tu sandu mara marimana ko aprans kura kuri manji mundu nurethera nurimire mbembe cia mukovoro agakavura ire mbigu wana twanya mweterere ciume no kavanda cingi mpando immediately. Thirange mwerenjo na mwigano wa mbeca utanyivĩrĩrĩte ngiri 400 na nĩguo kũrwo ikavamia kĩarĩmi gũtonyerera ũrĩmi rĩu wĩngĩ tiga wa mĩraa makĩrĩ na kũmavotithia kũtheremia ũrĩmi ũrĩa mwenaguo kavindarĩ gaka. Kithuki ni kithundukaga nye nirona kithundukite gwakwa na nirona ni gikundethia na ngakorwo ni na gikeno kingi muno tusikuma twivarea natuo na tuhohova icio ni tutonyamu tunini uguo ni tuturicaga mbia nyingi muno. Ekari a mwena ũyũ wa mbere nĩ makoragwo mena mĩgũnda mĩnene ĩrĩa matavotete gũtũmĩra wega nĩ ũndũ wa gũtura manji, no atĩ kũvĩtũkĩra ndamu ino nĩ makũvota kũgĩa manji iria makũvota kũrĩma na kuongerera irio makũmbĩrĩ mao. Dennis Fundi, Kameme TV, nĩ kaunti ya Embu. Gatho muno makiria Dennis Fundi nĩ riboti hiyo. Mĩbira ĩrĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ yonekanire ĩrĩ mĩhũthĩku hamwe na cuba ya njohi iria cionekanire hakuhĩ na mwĩrĩ wa Sharon Otieno. Ũhoro ũyũ umanĩte na ũira ũrĩa ũheanirwo nĩ arĩa makoretwo magĩthuthuria njũragano ya Sharon, cira ũrĩa ũrakuruhania gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado arĩ mwĩkũĩrwo mũnene. Abitha ũyũ wa ũthuthuria ũtambũrĩkanĩte ta Lilian Saka nĩ atarĩirie mũcirithania Cecilia Githua atĩ mbere ya Sharon na mwana wake ũrĩa ũtarĩ mũciare moragĩtwo nĩ anyitirwo mĩgwate kuma mũkawa-inĩ wa Graka na nĩ kũrĩ na ũhotekeku atĩ nĩ anyitirwo kia hinya. It was a small rap that can't... You said that it was there. The question that you were asked in relation to the fingerprints by the defense, did you do it? No, my lady. Why? It was a small rap, my lady. It can't generate any prints. I take you now to Gracia Hotel, the CCTV cameras. Again, what was your role there? For crime scene reconstruction, my lady, and to document the scene. Did you have any role to do with to finding out whether the CCTV cameras were functional? Was that part of your role? No, my lady. Rũhonge rwa waki wa barabara nĩ rũthingatĩtwo kũmũrĩka kerĩ mwakĩre wa barabara nene ya kuma Njoro gũthiĩ Mau Narok gũkĩrĩkana nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ĩrahanĩka barabara-inĩ ĩno. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtio nĩ ngwatanĩro ya hunjia kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera icigo cia barabara ĩno na kũrĩa mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina na ũhoro ũyũ.
Barabara nene ya kuma Naikuru town iguthie Njoro nginyagia Maunaro kuona kuma Naikuru town iguthie Njoro gutaburuka nginyagia Elbagon ni imwe wa barabara iria ikoragwo na mihango kihiri kuma ukui wa muingi na ukui wa magetha kuma migunda-ini no barabara ino ikoretwo igitiga huthiri yayo na maithori maingi kumana na mitino ira irahanika na gute mioyo ya aingi ni kiriro giki gitumite ahunjia gucokanirira na gutabania mahoya barabara-ini ino makiria kwina rũĩ rwa Ndarugu na University ya Egerton muoroto ari gukumithia maroho maria maracungiriria mitino ino maingi makuhani aria mari mbere na makuhani aria metanitio na thamaki wa nduma ni mokite na makaruta kafara ciao no tukite omothe tumere gutire ringi makahota kuraga andu guku ha barabara-ini andu aingi muno anduthi ni magutheirwo barabara-ini ino andu na ngari kuguthana ona andu magithie maguru makakorwo ni maraguthwo ni ngari igongona rianjirie na mahoya mukira wa barabara mbere ya hunjia ya kuhinga barabara na gutabania mahoya ma kiri gatagati ga barabara haha maita maguta barabara-ini iri njira ya kurugamia roho wa gikuo undu uyu ugicokera gicigo-ini gia Kenyatta na biashara master barabara-ini nene ya guthie Elbagon atariu haha kwena mutimia wiriga gukua akiuma mugunda mwena uyu ari na icembe to nie ni ndokire haha na ngikora accident yo hindi yekika na ngikora mutimia ucio na kana kanini kana gaikarite hau gakirira na mutimia uyu ari na icembe na kiondo tondu aumaga mugunda no ndu uyu ni wanjikirire kieha muno kuona mutimia riu ni atiga kana no kurira kararira barabara ni mitino ahunjia ya maugite koretwo etigite micii mingi na maithori riu makiuga ari bata thirikari kumurika kiri waki wa barabara ino ritana orota riri rigiikio ni matereba a ngari barabara-ini ino muthenya wa mahoya aria mangi oko ni ma MCA aitu oko ni governor ngioneka no moke na mahote guthuteithia horo wa bara ino ria ingiaramio kuria kubatie wikirwo bambu twikirwo bambu tondu bara ino ni kwiriire andu aingi muno to ni mandu ni marakua hakuhi o wiki ko tukuhoya thirikari ona kono itwaramirie bara ino ri ni wega muno nigetha ona ithuĩ tukihota guthii na mbere na thabari ngiribotera Kameme TV kuma gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru ritwa riakwa no wa ng'ombe wa Maina ngatho muno makiria wa ng'ombe wa Maina tutanamba guikiria tuko tukiingira ikereka-ini ringi ria mathako Hana Ann uruga mambo ya Saudi Arabia nimesikia juzi tu mbona wazazi wetu hawakuwa wanaenda huko na wakati walikuwa wanatulea ndio mashida ilikuwa mingi Ephraim Wamai, sad news indeed. May Almighty God protect our fellow Kenyans working abroad. It's a painful story. Mary M. Shali, urauga afadhali wa ban hawa fake agents. Stephen Monio, mutheni gwake kwega ni kuriu kabangai ungiririkana o mundu. Lee Peterson, onaria meguko ni agitire kana no aria me mabururi mangi. Tugagicokia ngatho yoriori wa Kimende thirikari ni fatie ike undu wa naihenya uthuthuri-ini uyu tondu ciana citu ni ciguthirira mabururi ma nanja Kimgu Kileg Kiguru icio Kenyans are on their own kogwa andu ni mafatie gukoma kimenyerera Ogyorauga Simon wa ndagika kai mundu atangirutira wira bururi-ini wao arauga very sad indeed. Ni tugukorwo tugithi na mbere na kwamukira na guthoma ndumiriri ciaku twambe tugiikirie oro hanini tugicokereria tukorwo tukiharuka iharo-ini citu tugagithi kuraihu.